Yes, Kamau, good morning. Morning, eko garucine. Gutire na uru haria ndireyona. Niguo. One. Ona nie ngacokeria Ngai ngatho. Ni tondu uria gukihana tha ici. Niguo. Uria bururi uhana. Uria guikaire. Tukera Ngai atiriri. Ngai uria ogitiini. Niguo. Na Ngai ndacenjetie. Ngai no uria. Ngai uria wari kuo tene. Ngai uria wari kuo kiambiriria. No we Ngai uria uri kuo ona riu. Na niwe Ngai uria ugutura. No cio niwe Ngai uria nie ngocaga. Yes. Ndirenda unjikire atiriri wambe undorere kiugo kia muthenya wa umuthi kuma thimu-ini yaku. Kiugo kia muthenya wa umuthi. Kiugo kia muthenya wa umuthi reke kiume thini wa thimo 29 muhari wa 2. Thimo 29 muhari wa 2 twatumirwo ni Reverend Esrom Kamau. Ate yugaga atia riria mundu muthingu atuika muthamaki andu ni gukena makenaga. Ende riria uria mwaganu athana andu ni kunuguna manugunaga. Thimo 22 muhari wa 2 twatumirwo ni Reverend Esrom Kamau. Ati riria mundu muthingu atuika muthamaki andu ni gukena makenaga. No riria mundu mwaganu athana andu ni kunuguna manugunaga. Niguo. Mwathani arathima ciugo cia ketheru na ro ritwa riake riamure ritura rigocagwo tene na tene. Amen. Ati mundu muthingu angiathana bugutura mukenete murikaga muri andu akenu. No mundu mwaganu angiathana no muri nuguna andu no mariguaga mataiganeire andu no marikoragwo na inegene. Niciugo ciaritio tene muno ciri thiini wa thimo 29 muhari wa 2. Mwiroreri witu haria hothe uri, good morning na karibu sana thiini wa tafarira ino ya Inoro rucine. Njike undu tutekaga riria ringi tutiugete Ngai ni mwega. Ngai ni mwega Hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ cenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ndero kugeithia Njoroge ni Philip Mushiri. Philip Mushiri ndamuona. Thaici Philip Mushiri ari kuri America. Haya. Ari kuri West Coast, Washington. Wow. Nikuo ari West Coast, Washington na hindi marari ya Turkey. Ya Thanksgiving Day. Niguo arajira. Na arometo bururi wa Botswana marathi America. Arajira geithia Njoroge na umure pura ya Botswana ni ciringi 10. Kwa ciringi yao ni ciringi 10. Turora nagio horo wa turora nagia ndamenya nene gukira ni ciringi yao nene gukira itu. Pura ya Botswana ni 10 bob. Kwa ciringi ina ciringi imwe ya Botswana ina ciringi 10 citu. One na arajira weterere ni agutumira ciringi 100 pura. Pura 100. Atikire thenda muzi. Pura 100 cioka uko ni negiri one mai ito ni maita 10. Yes riu akire ko na kejira ngogeithie muno na ari othe marerorera Moi Mushiri Philip Mushiri ndari na uru ari kuria West Coast ona chef Sam Gigsekuria London umuthi ni birthday yake na raiga ageithirio andu akuria Mwiki na Thoninyo Kafi Miles Gashehe Tabe Kims na Sasha akajira atiriri say hi to Kamau too na Inoro ritore Kamau ni agaitheka ona Reverend Njoroge Gwandaro wa People's House of Worship thegio muno watwira good morning riu ri tugwekati aritajira kabira tugucoka turore nako ni ndenda kuma nguruke town njuke na ngatheti na yo thome mohoro ndaka ici thate ri ngoro wagura ngatheti ngukonda thi kwa Nation njoe ngatheti na thie kwa The Standard na njoe ngatheti na njuke na cio nguthie na kingora tondu ndarigwo niki giatuma tikaingire mwe neteragirwe mwe riu ciari ciukite gututire na ngatheti ya Daily Nation tina ngatheti ya The Standard gutire ngatheti ona mwotono ihinda-ini riri mwiroreri no kairo thomete mohoro ri gugikinya tauni na njuke ndagithi na kingora reke jenda kaigire njire andu aria makinyete karibu sana mundu gwitwa Raha araiga happy Turkey from Washington etagwo Raha ndikandira habu kikiwapu ndamuona menanio na tamarajira good morning mundu gwitwa John Kaja warajira good morning mundu girajira good morning yesiato ni mundu tomire Njenga njo cha uswango ndu nake ni hindi arari ya Turkey cha uswango ndu Turkey haya mundu gwitwa mundu giraria Bata Mzinga ni Roba mena Daniel Bage Jeremy Damarizi ni kundi marari ya kiria he mundu rajira nake ekundu witwa Jerumani kama unajira geire kai geithiria Lydia Keiro ndiguku Ujerumani
na kule ndingi muno manatirora ni ramara kugerera haria YouTube channel ito page ito ya Inoro TV tuko tukirora maundu macio megi uhoro wa tugukorwo tukifuatiria turore tugwikati hakinyira ni ngathiti tondu ti tumenyerete ni iroka ndugakue ngoro iria kora ni kuma ndiroima thie town na kingora ndeka 15 ngiri haha hini sawa reke njike atiriri reke thome mohoro ukoro wa shughulika maundu mau no ni umuthi tugukorwo na Munana Benson itharia thaa 1:30 nginya thaa 2 ukorwo ri memerekia murihire thutha ucio tuthi haro-ini kuria mwena urio kuria gukoragwo na Inoro Rushini Stadium tukona Festus Lango na mugure wa Karuiru tukirora mbitika iharo-ini riwe kogwo umuthi gwo rikagia tene umuthi ndiakerekia na magatheti weekend yakwa ya mbia niguo na ni ngari etaki ene sawa sawa ni wega muno ni ndu guthina mbere guikarania na ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithari riri athinashara na ritura kwa Njoroge wa Githinji munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua arahonokirio ni arangeri ake aria maramutharire kuma muingi-ini riria gikundi kia nyanake kiranjiririe guikia mahiga hama-ini ria araikarite mari na atongoria angi igongona riria mathiko mwena wa Bibilioni kuria Limuru kaunti-ini ya Kiambu ngahia iratumukire riria uteti uranjiriirie nyanake cikiambiriria kugiriria na thutha mutheri mahiga nyugutwo kamara nyugutwo ngari rathukangio o ndu mwe na andu atandatu gutigwo mari na nguraro igongona-inĩ rĩa mathiko ma Erastus Mwangi mwena wa Bibilioni Limuru Kiambu kuria kihiri kia atongoria hamwe nao munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua megwikinyitie riambiriirie o wega na kanitha yarikia kuhunjia no riri ateti maheo mweke wa kwariria muingi uria ugwikinyitie kwagia na njokanirio ya miario gatagati ka uria wari mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi na nyanake Ciuma Gitutu no o rimwe kwagia ihinda ria wihuge muingi ugitengera kwigitira mahiga maria meguikagio nyuguto na warangiria Gachagua makimugitira kumana na kimumu kia mahiga na ite iria iguikagio nyuguto imwe kwa imwe mamutwara nginya ngari-ini yake. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua meketi, ile gari Rigathi Gachagua walikuwa naenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe. Nao sio wananchi wa hapa. Ona atongoria angi na arangeri ao riuma ihinda ria kuguru ndeithia o mundu agithara muoyo o uria mahiga na iti cikugeragira riera-ini. Haha niho ngari cia Gachagua na cia atongoria angi ithukangirio na kuragwo icicio. Former deputy president yathiĩtare icicio cia security ĩrĩa gũkĩte nayo cia heshimu arĩa megũkĩte na to nĩ kuma na heshimu athure senator wa gũkũ na heshimu arĩa mathurĩtwo ambunge ngari icio ciothe nĩ ciathũkangio na ciarata. Koguo niĩ ndĩ mũndũ na nĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ na nĩ megũthugunda nĩguo tũmenye ona thirikari ri to na kire uguo ri to mwaka gitwire ko ni kuguthugunditwe nayo investigation yao ikuhana gatia. Nayo family ya Mutigaire etigirwo ikigitira mwiri na kutwara ngari-ini ya gukua mwiri niguo makauhurukie. No tuge thirikari itwe makinyo hote guthuthuria tondu kuikaritwo uguo ni kuma na rira rikuonekaga andu matekumenyekana ni mathiko maimagwo kunene ndungimenya no uma waku no ni kiuma na mothiu maingi mana kiariu. Mũmbunge wa Limuru John Kiragwo nake akihamurithio ni nyanake ici na muthia kiharo gia cukuru wa imwana wa Bibilioni gigitigwo hamaire haguranie ite nacio ciunangitwo na amwe magurarite. Mundu ni arekwarie aige uria araiga na matua ma gutua ni wananchi matuaga haria baroti. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ aingĩ mũingĩ ũkĩenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo atabania ngero ĩno makinyũkĩrio makinya.
nio hathara iria yaumana na mucemanio wa igongona ria mathiko kuharaganio itura-ini riri. Riu muingi oro ndomwe na atongoria makienda thirikari kuingira na gutigirira aria magera ngero ino ni makinyukirio ikinya. Handu-ini ha Inoro TV kuma Bibilioni Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nega muno Charles Gikunga wa Kariuki ndu wa riboti iyo yaku. Munini wa president wa tene Rigathi Gachagua augite ati nditimarano iraimiria muthiko-ini mwena wa Bibilioni muthenya wa ira kuria arekinyitie na ngari ciake irathukangio o hamwe na indo ingi kuria nake aratharirwo ni arangiri ake riu aroneka gukuithia thirikari murigo wa nditimarano eno. Kwetukira mutambo wa Twitter kana X, Gachagua uria wonanitie bica cia uthukangia ngari-ini ciake ekirire nganja ikinya ria thirikari ria kumwehereria arangiri ake othe kiambiri-ini gia kiumia giki, na thutha ucio atharikirwo riu akionekana kuorota thirikari kurumirira nditimarano iyo. Aigwete mundu wothe wanatungata gikirindi kia munini wa president ni agitagirwo riu akiuga ati ithabu ria kumwehereria urangiri rari ria kumwanika ngero-ini ta ya muthenya wa ira igati kuri na nyanake iramurumirire mahenya iramumiririe mahenya ciithaite na ndotono cia mahiga miuthi cuma mathanwa na mabanga agicakaya na family ya mutigaire Erastus Duati kuona ati ona ni marahurire mwiri wa mwendwa wao bara-ini iyo magithie kumuthika. President William Ruto ni arutire mukana honge 34 cia thirikari iria citambiririe kuhuthira mutaratara wa e-Citizen gukinyiria muingi motungata matiganite hamwe na kungania marihi, akira arugamiriri a honge ici mathamire mutambo-ini uyu kana matige wira kuria athanite honge icio ithuthurio. Mutaratara uyu waruguririo mweri weru mwaka ucio rathirire kuria president augite ati motungata ma kwandikithia andu kuheana passport marua ma biacara gatagati ka mangi ni magacirite na njira nene kuma mathamirio kuo. Gishimo Joseph ni mwandiki wa mohoro na nori no horo cio makiria. President William Ruto ni atongoretie ukunguri wa mwaka umwe kuma riria aruguririe weru mutambo wa gukinyaniria motungata ma thirikari wa e-Citizen na agiathana honge ciothe cia thirikari ithamirie motungata macio mutambo-ini ucio niguo nginya kuhuthia ungania wa marihi ma utungata ucio. Igongona-ini riu president ni arutire mukana honge 34 cia thirikari na iria citari cirathamiria motungata macio kuo nginyanagia na riu. There are government agencies that are still dodgy, and I want to put them on notice. The National Cancer Institute of Kenya, Kenya Hospital Authority Trust Fund, Kenya Nutritionist and Dietitians Institute, Health Records and Information Managers Board, National Syndemic Disease Control Council, Occupational Therapy Council of Kenya, Digital Health Authority. You are a new entity, but you must comply. President akiuga thiini wa kiumia kimwe no nginyanagia honge icio cikorwo ikinyaniria watho ucio wa thirikari, akiuga kwaga gutwara utungata wa mutambo ucio nikuo kuracungiriria witangi wa mbeca cia muingi na ungumania, na riu agiathana honge icio cithuthurio. Their services and payments and revenues must be on e-Citizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. They have 1 week to comply. Ona gukiri uguo President Ruto ni agathiririe mutaratara wa e-Citizen ni gukinyaniria muingi utungata wa thirikari na ihenya na njira huthu, akiuga muingi riu ni uteithikite. We are here to celebrate the milestones we have achieved, identify improvement areas and forge new paths for enhancing the e-Citizen experience. We aspired to build a system that prioritizes integrity over corruption, efficiency over waste, and inclusivity over exclusion. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Gishimo Joseph.
Wega muno Gishimo Joseph nĩ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari gũtirĩ mbeca kana bũrũri ũkũrwo nĩcio nĩ gũkanja kandarathi cia kambuni ya India ya Adani cia waramia na ũramati wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA na cia ũtambia wa thitima kũhetũkĩra kambuni ya Ketraco. Bandi akĩhũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ ya mathirĩ augĩte atĩ bũrũri ugĩte kambuni ya Adani ndĩrahetwo kandarathi ya JKIA na ũguo hatirĩ mũhĩnga kumiteaniria rĩrĩ ataramu a thirikari manjĩrĩirie mũbango wa gũteanĩria kandarathi ya Adani na Ketraco. Ũhoro ũyũ ũkĩte thukũ ĩmwe tu thutha wa igoti kuga atĩ rĩtingĩtĩkĩria cira wa gũtetia kandarathi ya Adani na JKIA weherio igoti-inĩ thirikari ĩtarĩ ĩratemania ũira atĩ kandarathi icio nĩ nganje. Now for the JKIA one, I have said this before that there's no contract to cancel because there was no contract at all. It was still at very initial stages. The contract, my understanding is there is a contract, but I will tell you that immediately the president spoke, a team is already put in place from the directorate of PPP, which is resident in my ministry, and also from the line ministries and the contracting agencies. In this case, the contracting agencies is the Ketraco and Kenya Airports Authority, and the line ministries is Energy and the Ministry of Transport. So all sat the following day at 3:30. A meeting was held with the local team to see how to properly execute this. Commission ya ithurano na mihaka IEBC yugĩte atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa kwanjia mũtaratara wa gũthũrima mihaka ya icigo cia ũmbunge na cia wodi amu gũtirĩ na makomishona arĩa makoragwo mathĩrĩirio gũtabania mĩhang'o ĩno. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hassan Marjan augĩte kana hoete igoti tũgĩrĩu gũtara commission ĩno makinya marĩa ĩbatie nĩ gũtacokia amu mahinda marĩa yathĩtwo nĩ gatiba gũkorwo ĩthũrimĩte mĩhaka nĩ mahĩtũku. Mase Wajia wa mũrĩthini mwarĩtwo wa mohoro na nĩ harĩrĩria riboti ĩno. Marjan Hussein Marjan mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC erĩte kamĩtĩ ya mbunge ya kũngania mawoni ma mũingĩ atĩ komishoni ĩno ĩtĩngĩbota gũkinyanĩria mawĩra marĩa yathĩrĩirwo nĩ gatiba ta ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na wodi amu ĩtĩkoretwo na makomishona arĩa makoragwo mathĩrĩirwo gũtabania mĩhang'o ĩyo. For constituencies, the IEBC is required to review the name and the boundary. For the wards, the IEBC is required to review the name, the boundary, and the number. In this case, 290 is fixed. It is the Constitution. We only play around that. But for words, we can either increase the number of words or reduce the number of words. Kuona gatiba yugĩte kũrorwo werũ kwa mĩhaka yagĩrĩirwo gũtabanio gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 8 nginya mĩaka 12 rĩa mũthia mũtaratara ũyũ gũtabanio warĩ mwaka wa 2012 na ũũ nĩ kuga atĩ ibinda rĩa kũrora mĩhaka ĩno nĩ rĩthiru kuona mũthia warĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ IEBC ĩkĩenda igoti tũgĩru kũmĩbe mwerekera wa kana no matabanie mĩhang'o ĩno ona matarĩ na makomishona. The issue of also gazetting the win and the rest. These are things that are constitutional and therefore the Secretariat can not be able to do. So for that reason, unfortunately, those areas will have to remain like that until when we have commissioners on board. Kũringana na Marjan, kuma rĩrĩa itena rĩa maobitha IEBC rĩathirire tarĩki 17 Januari mwaka wa 2023 nao makomishonana arĩa matigarĩte magĩtiga wĩra nginyagia rĩu iboro rĩu rĩtirĩ rĩaiyũrio ũndũ ũrĩa ũtigĩte komishoni ĩno ũtheri ĩtarĩ na itugĩ cia kũmĩtirĩrĩra. In July 2024, as IEBC, we filed a reference requesting an advisory opinion from the Supreme Court on how to proceed, taking into account the lapsed constitutional timelines and absence of commissioners necessary for the electoral process. The matter
is still pending before the Supreme Court. Once the Supreme Court na riu maitho mothe merekeirio kuri igoti itugiru niguo kubeana mwerekera wa uria komishoni ya ithurano na mipaka igutwarithia mitaratara yothe ya kithurano. Ngiribotera Inooro TV debunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, njetago Masi Wadia wa Muriithi. Nega muno Masi Wadia wa Muriithi ni undu wa riboti iyo yaku. Aikari a matura ma Kangaita, Mununga na gwa Kimori kundu gwitagwo Gatundu ya Rugongo mathiite na mbere na gutara hathara nene kumana na ruru rwa theru iria irathie na mbere na kurimutha migunda-ini yao na kuria cikoretwo cikiria kiria giothe ciacemania nakio. Maugite ati ona thengia ya bururi gukorwo na mbura ya kimera mahinda kwa mahinda matikoretwo na magetha na riu ni makurirwo maitho ni ugwati wa ng'aragu. Madikito Wero wa Mwangi ni akinyetie matura-ini macio na akahaririria riboti ino. Matura-ini ma Kangaita, Mununga na gwa Kimori Gatundu ya Rugongo aikari riu makurirwo maitho ni ugwati wa ng'aragu kumana na ruru rwa theru guthie na mbere na kurimutha migunda-ini yao na gutua kio kiao o wira wa mana. Era igiri ndito tirikidu turiaga twahanda cioka itari kimera iki kingi ciarire haria irutagira ciana ona itia tutigiirie riu ninge tuhandite ta thabari 10 na amwe ni kwira andu makahandire ndihotaga guthii mugunda cigoka ikaruta ira ya mera igoka ikamunya gutire kindu riu turakiuria atiriri turi au. Aremia maugite nyamu ici gutire kindu cikoretwo cigitigirira na thutha kuma gufura kahua ngandamia gwata marigo iria ni irio ciao iria makoragwo marorete iguru tondu kahua karikia kwirua iroka igatua kahua ikiriaga na ona kahua tutingiteithika ni undu wa theru turete gukua ni ng'aragu nundu kira turarimira nyamu na nyamu ici ti cia riu ni cia kuma tene ituraga guku no riu ni ikirite githimi tondu riu ni ciarinire muno. Maugitete ona thengia ya metungumania na kuingirira urimi wa kiriu gutire umithio monete amu maumanagia na kuhanda no matigethaga. Riu ni ta kuga thiini wa guku gwitu horticulture kirimo kia horticulture kirakorwo kina thina muno tondu ni twenda gwikira ciringi muhuko na othe riu ni gukeroka ituthinitie. Kiriro kia uriu ni kuri thirikari kuhitukira ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS gwikinya matura-ini mau na kuhitana na nyamu icio iria maugite ciracirana na njira nene. Ici ni ikwenda icaririo undu kana ni gutagwo iretegagwo ongoro makiri bata nacio imwe igakinyita igagithecwo igagiko family planning nigetha itiga guciarana kana igakihenererio na kiri ingihenererio no itiga guciarana ritio icaciarana nacio. Gitango gia theru riu nikio kigiteire aikari a itura riri hinya makiuga ati ona thengia mbura nene iri rathi na mbere kwa mahinda maya kunyitwo ni ugwati wa ng'aragu. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Makwa Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Wero wa Mwangi. Na ni wega muno Wero wa Mwangi. Itu ria kihanire hubete itura ria Ndimi guku ni wadi-ini ya Inoi guku ni giciko kia ubunge gia Kirinyaga Central na thutha wa aruti wira atatu kambuni-ini imwe kugia na mutino wa barabara mwena wa Kangema, Murang'a na othe marakua. Kuringana na andu a family na arata atatu aya marakuire riria rori iria mararutaga wira nayo iragire na mutino wa kugaragara maita maiganona magicakaya kio kia anake aya na igutha riria family ciao itungitwo ni rio. Boni Wathuku ni mwandiki wa Mohoro kuma mwena wa Kirinyaga na ni aratariria. Micini itatu itura-ini ria Ndimi wodi-ini ya Inoi gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga Central nikuo mihango ya macaka yanjitio na niguo kugira uhoro endo a anake aria marakuireire mutino-ini wa barabara kaunti-ini ya Murang'a. Na riria turaburirwo thimu turerwo what had happened kuria Mathioya undu ucio ta family ni turanyitirwo ni kieha muno tondu Maina arari mundu oi guikarania na andu ari mundu mwendia andu ni undu uria utumite itura igima mwena uyu gukorwo rigicakaya kuona ati atatu aya marakuireire mutino-ini thutha wa ngari muthemba wa rori gute mwerekera na thutha kugaragara mwena wa Kangema. Aya othe James Maina uria ni ndereba, Dennis Shoba na Lawrence Munene marari aruti a wira kambuni-ini imwe mwena wa Kiruguya, murugamiriri munene wa kambuni ino akimaririkana ta aruti a wira marendete wira wao na gikuo kiao ni giakorwo kiri igutha inene hari kambuni ino no hamwe na itura igima. Hiyo ilikuwa ajali mbaya zaidi kwa kampuni yetu. Hatujakuwa na kitendo kama hiyo hata siku moja. Sisi tumeona hiyo
bahati mbaya zaidi, na kampuni iko na huzuni zaidi sana kwa kupoteza watu 3 ya kazi pamoja. Arata na andu a bamĩrĩ maugĩte atĩ atho maraumire mũciĩ ta mũtugo na nĩguo gũthi waki-inĩ wa bũrũri rĩrĩa maratũnganire na gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩte itũũra igima na kĩeha kĩnene. Ndĩramũria atĩ Somba magĩa na accident kũndũ kũretwo Mathioya, ndĩramũria me muoyo kana nĩ maku. Aranjĩra gũtirĩ kũramenyeka no ũrĩa tũrigwa fununu tũrerwo mativo. Morĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmakua thaa kuona atĩ mũrigo wa kũhurũkia yothe atatũ nĩ mũrigo mũritũ makĩria. Ndĩngĩũria no mboe thirikari kana andũ ma wendi mwega matuĩke ma gũtũteithĩrĩria tondũ kũringana na ũrĩa uchumi ikarĩte ti kwega ona banini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndimino kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Wega mũno Boni Wathuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkĩrie oro hanini tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũgakũria ũkirĩrĩria tondũ no ithuĩ twetereire ngathĩti icio na itirĩ iragĩkinya, na ciagĩkinya nĩ tũgũkorwo tũkĩmuramura magathĩti. No tũgĩikarĩte ũguo no nginya tũkũmenyithia ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na Daniel Wanyeki Gacoka, mũndũrũme ũrĩa ũrarekereirio kuma njera-inĩ ya Kamĩtĩ thutha wa mwarĩ ũrĩa warutire wĩra atĩ nĩ amũnyitire kĩa hinya. Nĩ kuga atĩ nĩ arutire wĩra wa maheni, rĩu nĩ watũmĩte ithe ohwo kĩoho kĩa maica. Rĩu egũthiĩ na mbere na kũingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru thutha wa wabici ya thitango cia mũingĩ kwaga kũmũthitanga werũ igoti-inĩ rĩa Thika. Mũndũrũme ũyũ ũrerĩkana atĩ nĩ anyitire ciana ciake kĩa hinya, no ĩndĩ ciana icio nĩ iracokire kuga atĩ nĩ gwatho ciathĩtwo ciuge ũguo nĩ cũwe. Wanyeki arakoretwo agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa ihinda rĩa mĩaka 17 ta ũrĩa Moses Ngigĩ mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Thika igoti namba 2 nĩkuo Daniel Wanyeki akinyĩtio mbaũ-inĩ mbere ya mũcirithania Yusuf Baraza, kũrĩa ekwĩrĩgĩrĩirwo gũthitangwo werũ ta ũrĩa igoti inene rĩa Kiambu rĩrathanĩte nĩguo mũtaratara wa kweheria cira wake wanjĩrĩrie. No ĩndĩ rũhonge rwa thitango cia mũingĩ ODPP rwahoya kiumia kĩmwe rwĩharĩrĩrie. With us pray, we beseech the court to grant my client freedom unconditionally. That contrary to the advertisement of learned counsel, the office of the DPP was served last evening actually, at about 5:30. I will grant the respondents time to respond to the application before any order for release of the suspect can be given. So we'll mention this matter on Wednesday next week. Family ya Wanyeki ikiuga nĩ igereire ihinda iritũ rĩu ĩkĩenda kĩhoto gĩthingatwo. Kwa ihinda rĩrĩa tũkoretwo tũtarĩ hakuhĩ na baba akoretwo atarĩ hakuhĩ na ithuĩ twĩkĩte a kũgerera maũndũ maritũ mũno tondũ mũciari waku angĩkorwo atarĩ hakuhĩ nawe rĩ nĩ ũkinyaga handũ ũkaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre waku mũno. Tunataka justice juu tumemiss guka sana, hatuna guka mwingine. Tukoretwo na maica maritũ mũno tondũ rĩngĩ ona nĩ ahũragĩra thimũ akanja ndarĩ na thabuni, rĩu ngarigwo na ngũmwĩka atĩa. Rĩngĩ ona nĩ nyumaga gũkũ Ruiru magũrũ ngathiĩ Kamĩtĩ ngamũtwarĩra gathabuni na ngacoka. Wakiri wa Wanyeki Kĩroko wa Ndegwa akiuga ihoto ciake nĩ cirogorwo, rĩu akĩendekithia icunjĩ imwe cia watho icenjio nĩgetha kũgitĩra ekwĩrwo kuohagwo nĩ mahĩtia matekĩte. Ihoto cia mũndũ nyitĩtwo ciĩ gatiba-inĩ itũ gĩcunjĩ kĩa 49. Twĩyũrie nĩ ha tũngĩhota gũthondeka nĩguo tũgirĩrĩrie mũndũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ihĩtia kũherithio. Wanyeki ohetwo maica thutha wa kwĩrĩkana nĩ anyitĩte ciana ciake 2 kĩa hinya mwaka-inĩ wa 2007, no ciana ici ciagimara cirauga nĩ gũthing'ĩrĩrio ciathing'ĩrĩirio kũruta wĩra wa maheni nĩ cũwe nĩgetha mohithie ithe wao ũrĩa ihinda-inĩ rĩu arĩ na mĩaka 42. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.
Nega muno Moses Gigeni ndo ripoti eo yaku. Mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi no urarurumio muthenya wa ira ukihura hudi matura-ini matiganite gitaru-ini kia Nyanza kuria aikari mareyumiririe kwa uingi guthia rwimbo ruria rurathanire riera-ini hamwe na guthera iheo ngurani iraheanwo mugithi-ini ucio. Na ta uria Wanjiru Meta Al Hakim mugithi uyu ufangitwo ni kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom enyitanire na kambuni ya Royal Media Services. Riri kambuni ici ciere irakungwira miaka 24 kuma riria ciambiririe motungata ma ukinyaniria guku bururi-ini. Mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi no thiete na mbere na gutamburuka miena itiganite guku bururi-ini riu ugithunguthwo gitaru-ini kia Nyanza. Mwagoyo mama ufangitwo ni kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom inyitanire na kambuni ya Royal Media Services. Riri kambuni ciere irakungwira miaka 24 kuma riria ciambiririe motungata macio mekuranire guku bururi-ini. I'm very excited because we are here to spread the joy and to celebrate and appreciate our customers for being with us for the last 24 years. Tumeamua kusambaza furaha ile tuko nayo kwa wale customers wetu ambao wamekuwa nasi kwa miaka 24. Aikari meyumiretie kwa wingi guthia rwimbo ruria rukinyitio gacumbire-ini ni aini marigatu guku magitugwo na iheo kiondorita ta thimu, mburi, nguku gatagati ka iheo ingi nyingi. Yani asubuhi na mapema watu washajitokeza kwa barabara, mapokezi makubwa, watu wameacha biashara yao, hata wengine wangeuliza tungekaa hapo mpaka siku nzima. Nimeshukuru zaidi kwa Safaricom vile mmetutembelea, tumefurahi na mimi nimefurahi zaidi juu nimepata Christmas ya kuku na nimefurahi kabisa kwa moyo. Hii mbuzi taenda kufuga nikiamuka asubuhi nimefikiria naye Safaricom. Giki ni kiumia gia gatatu mugithi uyu thiete na mbere kuhungura matura ma bururi kuma Rift Valley, Mount Kenya, ithuiro ria bururi na riu we Nyanza. Kwa hivyo ushirikiano kando na kuleta zawadi na Christmas inakuja mapema, inaonyesha kwamba ushirikiano kama huu ni ushirikiano ambao unahitajika hata zaidi ili kuwezesha kwamba mashabiki wetu na wateja wa Safaricom wote wanatuzwa. Mamwe ma matura maria mugithi uyu ururumitio gitaro-ini kia Nyanza ni hamwe na Ahero, Katito, Sondu, Chabera na Oyugis. Na thabarĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere matũra-inĩ ma Kendi Bay, Homa Bay, Migori gatagatĩ ka matũra mangĩ. Wanjiru Meta wa Al Hakim, Inooro TV. Nega muno Wanjiru Meta wa Al Hakim nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩanĩrĩire atĩ kuma rĩu kĩama kĩu gĩtirĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya rĩngĩ kĩrĩa kĩamanyitanĩtie ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire na irorete kũninwo nĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti. Akĩrĩa hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama gĩkĩ, Karua augĩte atĩ NARC Kenya yoete kana irorete kuheo wathi mweru kuma ritwa rieru, rangi wa kiama mweru na utongoria mweru, akiuga ati ni kiama gigutigirira a Kenya kana Kenya ni yagia na utongoria wa ma no rakinyaniria ciiraniro ciayo. Karua uria ugite ni ekweyeheria utongoria-ini wa kiama kiu, oho ni orotete thirikari ya President William Ruto iga ati ndirathikiriria muingi. NARC Kenya is changing its name. We are changing party colors. But we are waiting for the process at the Registrar of Political Parties to come to a close. We entered into an Azimio to liberate Kenyans from the ills bedeviling the country. When Azimio's purpose changed, through its leadership, who are also the majority in the coalition, NARC Kenya SAD deliberated and exited. The 90 days are over. We are going to remind the Registrar of Political Parties. Very soon you shall hear us celebrate. We have moved, but we want to move on record that we are no longer in the Azimio coalition. In order to build a functioning state that serves the interests of people rather than a handful of political elites and their cronies, Ruto must go. Makiria ya aruti wira magana mana
aria mafutirwo wira kambuni-inĩ ya umemerekia wa mohoro ya Standard Group nĩ marathaitha kambuni ĩyo ĩmarihe mbeca ciao iria ĩregete nacio kuma rĩrĩa marũgamirio wĩra. Aruti wĩra aya rĩu marauga atĩ kambuni ĩno ĩrĩ na thirĩ wao wa mamirioni ma mbeca na rĩu marenda thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ ĩingĩrĩre. Aruti aya rĩu marauga kana maugĩte atĩ nĩ magatabania mĩrũrũngano kana mũrũrũngano kerĩ ga kiumia gĩũkĩte gũthingĩrĩria manengerwo kĩrĩa gĩkĩao. We are over 400 employees of Standard Group, former, united in anguish and purpose to demand what is rightfully ours. For years, we have poured our talents and sweat into one of Kenya's oldest and most trusted media houses, only to be discarded without dignity. Our pleas have fallen on deaf ears, promises have gone broken, commitments have been ignored, and now, as we speak, families are being evicted from their homes, children are missing school, and those among us with chronic illnesses cannot afford life-saving medication. And we worked for this great company for years. And I think it is right for us to demand for our payment because we worked for it and we left the company on a good note. And we've been trying to get our money, but we haven't. We haven't received the money. We've been paid partly, but there's still a lot that is paid, that is still pending. So we are asking this company, please pay us, please pay us, please pay us. There's no other language that we know at the moment. We are suffering. All we want is our money. We have a former colleague who died because of the frustrations of the Standard. He's a very senior servant, and from these frustrations, depression, stress, he developed psychosomatic illnesses and eventually died. So this is something very serious, and any Kenyan who is working for a company, what we are fighting for justice, we are fighting for order in the employment sector, and we're also fighting for you. So stand with us, and may the Standard really take responsibility and give us what is ours. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kũhotana ngerenwa ya thahabu thutha wa kũhota mabũrũri matano marĩa mararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gũtuga tabarĩra cia thirikari nene na cia thirikari cia kaunti iria ikoretwo igĩteithia mũingĩ wao rungu rwa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa APAM. Kenya ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Kang'ata Care ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Mwarĩkia wa mohoro Victor Kĩnuthia akoretwo bũrũri-inĩ wa Uganda na nĩwe harĩrĩirie riboti ĩno. Kang'ata Care. Federa cia mabũrũri mana marĩa nĩ Tanzania, Zambia, Egypt, Mauritius ikũrũkĩtio na federa ya Kenya ĩkambatio gũkũ mũingĩ wa mabũrũri mayo gĩitĩka kũnyitanĩra harĩ gũkũngũĩra na Kenya. O nĩ thutha wa bũrũri wa Kenya kũiyũkia ũhotani wa gũtuĩka namba ĩmwe na gũtugwo na ngerenwa ya thahabu kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa rũhonge rwa kĩmabũrũri kĩa APAM kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya na tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ yũĩkaine ta Kang'ata Care. Arwaru arĩa matungatagwo nĩ kandi ĩno, ciana cia ndigwa, andũ aya akũrũ, andũ arĩa mena mĩrimũ mĩritũ, andũ arĩa mathomithĩirio ciana rĩrĩa aciari ao mathiĩ makaheo mbeca icio, Ngai amarathime tondũ kũnyitĩrĩrwo nĩ kandi ĩyo nĩkuo gwatũma tũkinya. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, ũtongoria wa mbunge ya Murang'a, MCAs arĩa marekinyĩtie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ magĩkenerera ũhotani ũyũ. Gũcokia ngatho kwĩ gavana na Murang'a County Government nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa kũheo kĩheo kana award ya Gold. So niĩ ndĩka DMC wa Rwathia kamwe wa Kagori wambere kwa gũcokeria gavana itũ ngatho nĩ gũka na rĩciria rĩngĩtũma Murang'a ĩteithĩke na andũ a Murang'a mateithĩke. So ingiuga gavana witũ ũkinyĩre oro hau nĩ tũgũkuongerera kĩgĩna nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere gũtungatĩra aikari a Murang'a. Maabitha thirikari nene matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ Amos Gatheca harĩ gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagacĩrithio nĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩ ũndũ ũyũ ndũgathirĩre Murang'a ona magavana marĩa mangĩ maũtuĩke ma kũũkobia
nigetha mukenya wothe handu aroma amenyage ati angirwara ona ko ni murimu uriku ne guthie thibitari na heo matibabu. One of them being the Kangata Care, which was a great innovation. I think this one can be pushed even to a level of a UN award, hopefully late next year. Bururi wa Kenya urarugamirirwo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa tabarira yoikaine ta Kang'ata Care iria yainukiria Kenya ngoga ya dhahabu. Kiribotera Inoro TV kuma muciini munene wa Kampala, Uganda. Ritwa riakwa ni Victor Kinovia. Nega muno ni undu wa guthi na mbere wikarania na ithuĩ. Ĩyo nĩ riboti ya mũndũ gwĩtwo Victor Kinovia na ũrathi na mbere na kũrĩra tabarĩra ya Inoro rucini. Oguo ũraigua to ndĩrathoma haha tareke nyambe thiĩ kwanja harĩa YouTube nĩ ndĩrona oguo ũraigua wagĩte ũkirĩrĩria na ithuĩ noguo tũtene naguo tondũ tũmenyerete ngathĩti gũkoraga cikinyĩte na ndigũcia bũrũri-inĩ wa Kenya he mũndũ wĩna ngathĩti hard copy kuringana na ũrĩa tũrona tondũ nĩtwĩtĩtie na tũtirona na nĩciũkaga mathata maya. Nĩ reke thome ndũmĩrĩri cianyu ũrĩa ihana harĩa YouTube nĩgetha njigwe andũ aingĩ marakarĩte mũno makanjĩra atĩrĩrĩ David Airo araiga atĩ kagũthiri atĩa ũngĩakoiga kakũrathi atĩa. Ndĩrenda gũkwĩra mũndũ othe ũraigua agĩthoma ngathĩti ti ngathĩti hard copy ĩrĩa tũthomaga haha hard copy. Kenya ngima guti mundu na ngathĩti ya hard copy no nyende kũmĩona gĩkorwo ina no ũndehere na no nyende na ni kũmĩona. Fortune wa geithĩka mũno Nixon bro andugire geithĩka mũno Joseph Maina geithĩka mũno mũndũ tokiki wapu nĩ mona ithuĩ tikari we ona ithuĩ gũkũ studio tũtiri akenu mũndũ gwĩtwo Lucy Muthoni nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Lawrence Ng'ang'a arorio ngathĩti mũndũ gwĩtwo Mĩrĩkĩbu araiga mekũragia Kakamau hihi agira ngathĩti agire Kamau ari oha nĩ athire gũcirora na twĩrwo gũtirĩ ngathĩti ikinyĩte ona ĩmwe ngathĩti hard copy ndakwĩra hard copy ĩrĩa tũthoma nayo haha ũrĩa ũgũkorwo nayo ni no nyende kũmĩona. Mũndũ gwĩtwo Julius Kabutu geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Maurice Iraki nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga Thoita wangu geithĩka mũno wĩ kũrĩa Moscow Bakery kũrĩa Naivasha na mzee wa mayai Nasumuki geithĩka mũno thega wa Mũnunga geithĩka mũno Gideon John Mwangi mũndũ gwĩtwo SK Wamso ũraiga horera-inĩ thirikari itũ. Haya mũndũ ranjĩra etagwo Dickson Igũrĩ geithĩka mũno good morning. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ gwĩtwo Patrick Marugo wa Gĩkanga geithĩka mũno aranjĩra atĩrĩra gwĩtwo Hainan Sanya na aranjĩra arĩ mĩtambo-inĩ kama ndũkĩrore andũ maigana ona tondũ ũrĩa makĩhana. Thengio na ngojia na ya mũndũ ũranjũria kaũthire ko kawaikara atĩa ndĩmũrenda ndathiĩ gũcietha na gũtirĩ ngathĩti yumĩte ndacietha kũrĩa guothe njũĩ ciumaga na ndinakora kũndũ kwĩna ngathĩti orona ĩmwe no anga icirĩ gĩũka thutha-inĩ. Thengio mũno Joe Mundia wĩ kũrĩa Rũirũ nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Jeremy Damaris urauga umuthi uratwigwa we Paris bũrũri-inĩ wa Faranja na ũgeithĩrio family yaku marĩ USA na happy Thanksgiving Day. Thengio mũno Jeremy Damaris ona message yaku nĩ yakinya we kuma kũrĩa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Anthony Mũriũki wa Gathigia we Karatina geithĩka rũcinĩ na ona ũranjĩra ũrĩa ũgwetereire magathĩti no nĩ gwagĩthiĩ ũguo na o ũndũ na ihinda rĩaguo na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi kĩaguo rĩrĩa tũrĩmenya gĩtũmi no tũrĩkwĩra. Geithĩria Desh wa mũkawa Kĩandu tu wa Shiro Mzungu na shirika othe Revelation Church Shilo ũyũ nĩ Dan Mũkũrinũ kwao nĩ itũra rĩa Kĩandu tu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thĩka. Hena mũndũ gwĩtwo Gige wa Kenya ite nĩ ũkũmuonete arauga agĩthĩrio members othe Adventure Squared harĩa marĩ na matindie wega. Nĩngwenda kwĩra congratulations accountant wa Giwasco Alex Murago wa Waruhio okaine mũno taka wa boy. Congratulations tondũ rũciũ nĩguo wĩna graduation yaku harĩa Michael Port Gardens Kiambu Gĩthũngũri Road na message yatũmwo nĩ Sarah Kim ajĩra mũrutaga wĩra nake wega mũno kũrĩa kwa Giwasco ũguo ũkĩgĩa na ihinda rĩega rũciũ gĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ graduation. Mũndũ gwĩtwo Alex Murago wa Waruhio kana kawa boy wa kambuni ya maĩ ya Giwasco. Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji ikaroro hau mũtambo-inĩ kwaga ngathĩti mũthenya ũmwe ti ũndũ mũnene atĩ ngĩgĩtũma tũkĩnegana mũno. Acha thengio mũno Mwangi wa Gĩthĩnji ũranjĩra ti ta gũkũ kũmagwo. Ken wa Mũthithi ciũria iria ũroria no cia gwĩcirĩria na gwĩkũa ti ciũria ti gwĩciria kwĩna ũma ndirĩ na ũma wa ũguo Ken wa Mũthithi ũreciria ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ngathĩti itirĩ iroka mona mũtambo-inĩ gũtirĩ ngathĩti ĩkĩrĩ roima kũrĩa ciumaga.
for the very first time tukoretwo haha Inoro rucini makiria ya miaka igana kenda twina miaka kenda tutire twaga ngathĩti ni twagite hindi imwe tu ni tumicete rita rimwe ni ndiraririkana no kwari mbura kwari hindi ya mbura ri ni rita ria keri twaga ngathĩti rucini kwa hinda ria miaka kenda ndirikana hindi matutia cithomire hindi yo twakoragwo na riri hindi yo twakoragwo na producer wetagwo Joan Njaro Joan Njaro yatwirire weka muziki umuthi ndiramenya Masena Elijah Mugo twira tweke ati umuthi no otigiria na mbere guthoma ndumiri wa homo gatangaraiga geithikai John Mwangeraiga atiriri imwe ndiketa guthoma uria randika no mundu gwitwo kiwa paraiga gutirathie wega Samuel Mutuma nda muona uria raiga Lilian Mwas ona atena riguo ngukirite tene mundu ngi ngukirite tene ni Peter Thiongo mundu ngi ngukirite tene ni Ernest Batia Angelina Mwikari umuthi twina andu aingi muno tamaka twina andu makiria ma 2,900 haha live na megotereire ngathĩti ngathĩti itire iroka uria tungika thaa ici no guthoma message ici tucoke tucanjamuke ucoke urehe munana wa Fahari Homes nie nyumire ucoke uke mathako turokanire Jumatatu tuthie na mbere nake na no wega tondu mwiroreri ni ona tithio twandika ngathĩti ni guka ciukaga ni kureherwo turehagirwo ngathĩti icio na itinagiuka koguo mwiroreri ni ona atiriri ngathĩti icio kweri iri tikamau wandikaga ngathĩti ti Njoroge wandikaga ni kureherwo turehagirwo kuma gwa kambuni ya Nation Media Group na kambuni ya The Standard Group na uria urehaga aranjira ni uria ndorura tauni no ngicietha ginya petrol station ire ya hapo ndonona guothe ati ginya mabucho gutiri na ngathĩti hard copy andu matikone tare niguo nithu twendete ngathĩti muno ndaurura tauni muthi gutinda uru muno nani ndaurura guku guothe na hatire hakana handona ngathĩti ya Nation kana ya The Standard tugeithike muno kuma Loyangalan Turukana County turageithio ni Bishop Saitoti ari Loyangalan Turukana County tahurira bicha yako ndiko Bishop Saitoti odomera na WhatsApp nyono ra kuko kuhana ndire ndathie Turukana handu haretwo Loyangalan haya mundu rauga salimia Yellowman pale Ndia constituency Yellowman ni wageithio ni Alex water leader borehole arauga wageithio kuria mwena wa Ndia constituency Kirinyaga county gitau better best horera gitau horera ngathĩti kwaga rita rimwe ti undu munene gitau horera wa Monica wa Kariobangi South ni coke mwatu onawe horera no umuthi ngathĩti cia wacerero na tukumenya gitumi ni kithutha-ini Dr. Kamau Araneti ndari na uru no geithia aratugeithia mburu wa mureithia arenda atia mburu wa mureithia arauga Pastor Delito Kaguro wa Cornerstone Church Karema ni mwendithirio wega mukiamurwa muthenya wa rucio ingi taigire uguo ndikie Njoroge hena mundu retwo Magdis Magi arauga tweke mana ruitogito tugwetereire muno magathĩti Magdis Magi arike mana ruitogito gwetereire ngathĩti no ni gwagithio guo gwathie na tukiuga ati ciago muthiro ucio ni ikaga ndungo kanje ekia bururu thengio muno wikia bururu kuria githunguri tindia wega na ugithiria andu acio githunguri ni andu aitu acio tabatikire ne tukwira umuthi tugukira na ithuĩ mundu witwa Elijah mena mundu gwitwo Triza Munyeki magitwikirire ona ithuĩ twambe tugire tugicanjamuke umuthi ni Friday niguo hatire undu ungi ekira irwimbo rwa Kasongo Kasongo bona weo Mombali na Ngai Kasongo bona weo ataitana mama yake kama yuko bona weo ekira Kasongo haya